Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Stephen Thuo wa Exodus Faith Churches Zimmerman, itũra rĩa Nairobi, Kenya. Na nĩ ngwenda mwĩroreri ũhe ndagĩka igĩrĩ kana ithatũ ngwarĩrie kiugo ũhoro-inĩ wa kĩhiko, na ngwenda gũkwarĩria maũndũ marĩa matũmaga ihiko nyingĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ mana mangĩtũma kĩhiko gĩaku mũtigane. Macio nĩmo maũndũ marĩa ngwenda kwaria ũmũthĩ na ũthikĩrĩrie. Ũndũ wa mbere ũtũmaga andũ matigane kĩhiko-inĩ mangĩaga kwĩmenyerera nĩ indo iria magĩaga. Andũ aingĩ mangĩgĩa mĩgũnda mararĩ athĩni, nĩ moyaga indo icio ta mĩgũnda makamĩkĩrĩra mũno, bamĩrĩ ĩkambia gwatũkana. Angĩ makagĩa mbeca, magĩa mbeca tondũ indo icio nĩ iria Ngai indo iria Ngai atũheaga, ũkona andũ acio nĩ matonga mũno, ngoro ciao ikoima he kĩhiko, magathiĩ magacikia ngoro icio ciao, magacikia indo-inĩ icio magĩa. Andũ acio makambia kũmenana na andũ acio nĩ marendaine. Andũ acio nĩ andũ mararĩ kĩndũ kĩmwe, andũ acio magatigana. Koguo ũndũ wa mbere ingĩenda kwarĩria bamĩrĩ na we ũndorete nĩ atĩrĩrĩ, indo iria tũgĩaga tũngĩaga kwĩmenyerera nĩ itũmaga andũ matigane mangĩaga gũcinyita na ũrĩa Ngai amarathimĩte. Ũndũ wa kerĩ, nĩkĩ kĩngĩ gĩtũmaga andũ matigane? Nĩ ciana. Andũ mangĩaga kwĩmenyerera, ciana iria Ngai atũheaga ona ciĩ kĩrathimo, andũ nĩ matiganaga, andũ makamenana nĩ ũndũ wa ciana iria Ngai amarathimĩte nacio. Ũkonaga mũtumia nĩ aheirwo kana, ngoro yake yothe rĩ, akĩmĩruta he mũthuriwe, akĩmĩikia harĩ kana gake. Agatũraga rwĩmbo rũrĩa ainaga rĩ, nĩ rwa kana. Nĩ atigire kũina rwĩmbo rwa mũthuri. Nake mũthuri o taguo. Rĩngĩ athuri magũaga hĩndĩ ĩrĩa magĩa kana ga kairĩtu rĩngĩ gatuĩtwo nyina, tondũ nĩ makĩendete manyina mũno, rwĩmbo rwake rũgatiga kũinagwo mũtumia wake akambĩrĩria kũinaga kana, nake mũtumia ngoro yake ĩgathiaga na mbere o ĩkĩrikaga ĩkĩrikaga. Rĩrĩ rĩngĩ ũkona ona andũ marathimĩtwo na mwana, marathimĩtwo nĩ Ngai, andũ acio magathiĩ na mbere magĩtiganaga, na andũ ũkona nĩ matiganire nĩ tondũ wa ciana, nĩ kũrega kũmenya ũrĩa magie gũikarania na ciana. No ũndũ wa gatatũ ingĩenda kwarĩria andũ aya marathikĩrĩria na aya maranjĩndorera, ũndũ wa gatatũ ũtũmaga andũ matigane mangĩaga kwĩmenyerera nĩ kĩndũ twĩtaga kanitha kana ndini. Ũgakora andũ tondũ mũndũ rĩngĩ nĩ athire kanitha fulani, agĩkora nĩ kũrĩ maũndũ mekagwo kuo, akĩaga gwĩkagĩrĩra mũciĩ wake, agekĩrĩra maũndũ ma kanitha, ũkonaga 90% nĩ maũndũ ma kanitha. Na maũndũ ma mũciĩ rĩ, kana ma mũthuri wake kana mũtumia wake rĩ, ũgakoraga nĩ 10% kana nĩ ikũmi harĩ igana. Na maũndũ macio magatũma bamĩrĩ ĩrarĩ njega, ũkonaga mũtumia kana mũthuri nĩ ambĩrĩria kũmenana na mũtumia wake, nake mũtumia nĩ ambĩrĩria kũmenana na mũthuri wake nĩ kĩndũ gĩtagwo kanitha kana ndini. No kanitha yũkaga ĩ kĩrathimo kũrĩ bamĩrĩ, no andũ nĩ tondũ wa kũremwo nĩ kũmĩnyita, magakorwo nĩyo ĩramatigithũkania. Kĩndũ kĩrĩa gĩa kĩrathimo gĩgatũma andũ acio makĩnyita ũru kĩmatigithũkanagie. Na andũ aingĩ mũno mũno makĩria Nĩ matiganaga, nĩ matiganĩte nĩ tondũ wa kiugo kanitha kana ndini kana wĩtĩkio. Na na ũndũ ũngĩ wa kana ũtũmaga andũ matigane nĩ rĩtwa rĩrĩ twĩtaga pastor, mũtungatĩri kana sheikh kana mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũkũroraga. Mũthĩnjĩri akoragwo e wa kĩrathimo kũrĩ nyũmba yaku. No andũ maga kũnyita mũtungatĩri wega kana pastor wao wega, matũraga mamũinaga nyũmba. Ongorwo nĩ mũtumia, o gwekwo kaũndũ ainaga pastor, o kwakirakirwo ainaga pastor, ona TV augaga ũrĩa hana pastor witũ. Nake mũthuri wake akeyũragia atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ pastor ũyũ karĩ ũ? Pastor wona atuĩka nĩ egũcera arugagĩrwo matumbĩ, mũthuri ndarĩ arugĩrwo ona kĩ. Ũkonaga mũthuri arũgama akoiga, ndoiga mũthuri ũcio ndakanakinye gũkũ. No nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa kũremwo nĩ kũnyita ndungata ĩyo wega, tũkaga kũhũthĩra kĩheo kĩrĩa tũraheo nĩ Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana na njĩra ĩrĩa Ngai aratũma kana atũhete ũũgĩ tũmĩnyite nayo, tũgatũma maũndũ marĩa ma kĩrathimo matũmage tũtuĩke a gũtigithũkanio nĩmo. Ndauga maũndũ mana na nĩmo ngwenda gũcokera ndĩmanyitithanĩtie. No matũme ũngĩaga kwĩmenyerera mũtigane na mũtumia waku kana na mũthuri waku. Ũndũ wa mbere ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ indo iria Ngai atũheaga wacinyita ũru. Ũndũ wa kerĩ, ciana iria Ngai atũheaga wacinyita ũru. Ũndũ wa gatatũ, nĩ ndini kana kanitha wamĩnyita ũru. Ũndũ wa kana, nĩ mũtungatĩri ũrĩa ũgũtungataga wona wamũnyita ũru. Ngwenda gũkwĩra maũndũ macio ũngĩmanyita wega no matũme ũrũgamie bamĩrĩ yaku, na wamanyita ũru matũme bamĩrĩ yaku ĩkĩgwe. Njĩtagwo Bishop Stephen Thuo, na ũngĩenda kũnyita no ũnyite na namba ici: 0722 34 80 20 kana 0733 34 49 47, kana no ũnyite kũgerera kũrĩ Facebook Stephen Thuo. Ngai witũ akũrathime ũkĩrũgamia bamĩrĩ yaku. Thengiũ mũno, asante sana.